ni turakionete the impeached kana uria urakirekire kuinukio the former deputy president ni arakiugite ni aguikorwo agikiaria kiriribini ndikiwe kaira tukiingirite niki kiriribĩ gitana kikorwo gikari maybe maundu maria maybe tugiciriria kana mugiciriria ri ni maundu ta mariku angiragikorwo akira Kenya maybe mheshimiwa kijana Msafi guciria muthenya wa ira bururi wa Gema ni turai na mwihoko munene muno na ithuothe ni turahorerete twetereire guthikiriria mutongoria witu uria ni deputy president Rigathi wa Gachagua na ndiramwita deputy president tondu ni kuringana na ni ndiekirwo kihoto ndi mu Kenya mundu uria ndathurite kuingatwo na njira tari ya kihoto niguo nikio ndiramuhe title iyo nginya riria watho gatuo na ni turai na mwihoko muthenya uria ni turespectani eguka thiini wa Kiririmbi tondu muthenya wa Saturday ekuria mathiko-ini kuria Kirinyaga ni atwirire ni eta andu a media na ni maraniria niguo moke maikare thi muthenya wa ira riu ataririe ciuria iria ciothe andu maroria tondu ni maroria riu tondu Rigathi witu ni aingatwo thirikari-ini ri na niwe mundu uria twacagurite thirikari-ini ri ni ainuka turi araragiririo no tungibatara kaundu thirikari-ini ri turikoraga u twita ruriri ri tukunio direction atia tondu niwe koretwo the senior most politician thiini wa bururi wa Gema kuma riria Uhuru wa Muigai wa Kenyatta aritaire na ni undu wa ciuria icio ikoretwo ikiurio ni andu a bururi witu wa Gema nikio arari na itanya muthenya wa ira ni akwarania na media niguo arerie bururi witu wothe andu makimenya uria guikarite na mubango uria naguo na haria tugukirora twita ruriri na it's so unfortunate andu aria maramuingatire ona thaici no maramubuata na ni wega twire nyumba itu uguo maikare makimenyaga andu aria maranyure thakame ya Rigathi wa Gachagua matiri maranyotoka no maramubuata makienda kunywa ingi na nikio muthenya wa ira maraingiririo horo ucio na media ranayo mukana na maragirio guthie gwake na maragirio kumona airtime ya kwareria andu a ruriri turwa Gema na andu acio tumakemere muno na njire andu a nyumba itu ni tondu wa maundu maya mareka Rigathi wa Gachagua nyumba imenyaga mutongoria njamba hindi ya mathina maya maratugumeire twita bururi wa Mugikuyu makuingata mutongoria twethurire ni matumite tumenye atiriri thiini wa nyumba itu atongoria twinao ri nu ungihokwo na nu utangihokwo nu mutongoria macefefo nu mayuria ndua nu gakunia nu komerera nu kunda gutume ni tuhigite na maundu mano twathi tukihota kumamurania koguo tutindanagiuka ni marakihotania tondu nio makina thirikari nio mena mabanga nio mena micinga nio mena thigari nio mena mbeca nio mena maundu mothe ni marakihotanire no turi ona mwihoko na ithu turamera atiriri ona Rigathi wa Gachagua ri no tumutwarire thimu hari ari na tuthie tumisete wega ta kamera na tumurekordia keri andu a nyumba itu na report yekinyire bururi wa Gema haria hothe turi to nginya na media icio citindeigioka thirikari ni gutũgiria gukimutwarira thimu citu kweri tukimurekordi tukihe andu itu ndumiriri kanona yake ya ithu turi Rigathi wa Gachagua hario ni tafadhali ndugatindikwo muno kona-ini wina andu milioni 15 a bururi wa Gema aria makumite thutha na aria mena mwihoko ati we niwe mutongoria wao angikorwo njakara ici ni gutindika muno oya thimu yaku record wi gwaku nyumba utwaririe undu uria bata muno ni ndumirie tukinye to nginya tuthira ma TV mau mao Mheshimiwa KK we woni waku ni uriko wigie Kiririmbi gugikorwo gikanjitwo na hi ndumiriri iria ura-expecta mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua angiragikorwo kirekereria kuri bururi-ini iriku kuringana na uria ugite ni ugite ni aroka gutuhe njira na ngwiciria njira iria aragiuka gutuhe ri niwe ramamakirie na ni maramenya mundu ni akoretwo agibuatwo guku kirima-ini na ngwiciria maundu maria arakoretwo akienda gutwira ni macio ni tukoretwo tukiona Rigathi wa Gachagua maita maingi ndakoretwo agitwarana na mibango mingi iria irari ku ya thirikari muno mibango iria ikoretwo ikihenia Kenya mibango ta ya Ndani tutaigua akiheana his report na maundu maya ma affordable housing no ngwiciria we aroka akuaria hake we mwenyewe tondu thutha wa gukingatwo giti-ini giki ri na ni ithu twamuthurire ri na niwe deputy president witu ri ni arendete guka atwire ni tikureka ndarega wira ni andu aya manyingata na manyingatira na gitumi kiriku na ni njui kiuria kimwe turetagirira andu aingi muno ni turenda kumuria ni hamwe haitanirie na mundu gwitwo William Ruto mwatukorire kanitha nake
na mugikora andu kanitha na mugitwira muri andu a Ngai na nima nitukiona nginya mutumia wa mundu to Rigathi wa Gachagua ni pastor ni hathire hakigia na mahitia gwiciria macio ni maundu maria arendaga kwaririria ira na nguga aria me thirikari-ini ni maronire maundu macio angikorwo akimaruta na nja no makorwo makihana ta marenda kurehe undu uri ungituma gukorwo gicokia maundu ma William Ruto na thutha tondu kwaria mahaha mundu uri ungihota gukorwo akiuga ni etikanitie na democracy na akorwo akiuma mundu right yake ya guthi kwariria andu tondu kwaria in Kenya kuringana constitution ya Kenya kuheana speech ndungiorio na ndwagiriire kurio no gitumi kiria kinene kingituma agirio guka TV-ini icio nene kana mainstream media akorwo akiaria ku ni kumaanisha ati he undu matangirendire auge ungiramenyirwo ni muingi na thirikari ino kiria ndirona irenda riu gwika ginya kuringana na speech ya president muthenya wa ira irenda kweheria irahana terenda ku eliminate maundu ma siasa maundu ma siasa mokagira muno riria turenda ku correct thirikari tumire ha mutiratwara wega na ha mutiratwara wega kiria thirikari ino irenda ndirenda mundu ono uriku urami correct na ndirenda mundu ono uriku urami challenge na nikio ambire gucwaru opposition na nikio itarenda mundu ginya guku ginya TV ta ici turaria ndirenda andu maumire marie no matingikihota kuhinga andu othe kanua murukihota gutuma andu othe tunua andu no mariumira na mauge ha hena mahitia no nguga hau niho muno matarenda matirenda undu urahura thirikari marenda policies ya menacio maforce kuri andu na mundu urahana ta aracihura agakorwo akieherio kana agikanio na nguga njira imwe ya undu uria marenda gwika muno ni ku eliminate mundu wothe urende kurehe siasa thiini wa maundu maria makoretwo makirehera muingi okorwo ni uhoro wa ndani matirenda mundu urahura okorwo ni maundu maria mothe moru ta mucio uraigwa masha na chief maundu ginya andu matara understand maramaanisha atia ni uraigwa uhoro wa education funding model gutire hindi ungejira wa he policies ta ithano ginya iria cia housing levy ni uraririkana ciothe iregwo ni andu no muhaka ina mahitia na mahitia macio nimo matarenda marutwo na nja ni mundu ona uriku. Thank you very much. Koguo thirikari ti ati irenda kurutira mu Kenya wira kana tokorwo marakienda riu maige uhoro wa uteti kando tondu turakiona kuri na deputy president mweru riu marutire a Kenya wira ndrona maybe kionikio gitumikia kugiriria mundu ta Gachagua akiaririe bururi gutiri utati maranina na no ndio tukanie na riri no twira ringiri we kurikiria ri Gachagua ni abatie kwaria Gachagua ni abatie kwaria tondu right ya kwaria twaheirwo ni Ngai tuhu na tugicoka tukiheo negativa tuhu ndubataraga kuriha mundu na ndubataraga kuha rutha ukienda kwaria meciria maku tondu ni kiheo tuhetwo ni katiba for free na tukareheo ni Ngai oro uguo twate guturihia njuge atiriri gutire uteti thirikari ya William Ruto irenda kunina tondu uteti uria wikuo tia Kenya mambiriirie uteti uria wi Kenya mambiriirio ni William Ruto na mikora yake yai niyo mambiriirio uteti uria wikuo tondu tukimane kura ri miaka iri mithiru ri mokire magitwenderia manifesto yari ya maheni magitwira maundu maria magekira Kenya mathie bunge ri mathire makiga manifesto yo kado makiambia maundu mangi ma kuigata Rigathi wa Gachagua uteti utari na njira uteti niyo marehire invitation atire handu a Kenya marehete uteti ona gutire handu Gachagua arehete uteti warehirwo ni William Ruto na mikora yake tondu korwo matinathie gutwara motion kuria parliament uthi kuigata Rigathi wa Gachagua na njira yake uteti ri umuthi bururi ungirira thayo wira no ngirarutika tondu niyo maambiriirie bara eno ni ruo uria wina mwana mugongo aige thi ni ruo nginya muico na ndigũthirĩra gatagati tondu tũgũtengerania nao nginya matahwo mai ciande nginya muthenya ũrĩa Rigathi wa Gachagua akona kĩhoto gĩake so angĩkorwo go pursue justice ya Rigathi wa Gachagua magoti-inĩ na gwĩta media arĩrie a Kenya na bũrũri wa gema ũcio nĩguo ũteti nĩ tũgũkĩũhũra okorwo ũcio nĩguo mareta ũteti maraigire Rigathi wa Gachagua nĩ warakĩgiragia wĩra ũkĩrutĩke nĩ marakĩmũingatire ithe ndarĩ nja no ngana hena karamu arathire nako no ngana hena mũcinga arathire naguo no ngana hena mbia cia bũrũri arakuire ithe matirĩ indo ciothe na Gachagua nja marakĩra gũkĩruta wĩra nĩkĩ marakĩra gũkĩruta wĩra nĩkĩ Rigathi aria ye gwake mathirari icio ũndũ ũcio wa kwaria rĩ na kũruta wĩra rĩ ciranyitanĩra ha na wenda kĩrĩ wĩra thaa ici nĩ marakĩmũingatire so ici nĩ cigwatio menacio na tũtigwĩtĩkĩra na nĩ wega twĩre andũ a nyũmba itũ by the way we are very clear in our mind na akorwo hĩndĩ tũrĩ twakorwo twĩ sober nĩ ihinda rĩrĩ mũndũ o wothe ũgũka onokorwo nĩ baba mũtheru kana nĩ Maria mũtheru kana nĩ Joshua mwenyewe mũndũ o wothe ũgũka kĩrĩma
ehithite na ehithanite na William Ruto ucio turamuonera kuraya nä thå itå na nä thå ya rå rä rä na ona maugi atä kana maugi atä ona marehe ndoro ĩrĩkũ maũndũ marĩa mothe mabangĩte gwĩka Rigathĩ wa Gachagua thaa ici twĩ na mũrũgamo ũmwe ta bũrũri wa Gema our enemy is one William Samuel Ruto na hau tũtingĩehera